marauga mirurungano we guthie nginya mweri 26 oguo marikaga o muthenya oguo ni kuonania tugigakinya mweri 26 no magakorwo na mururungano oguo andu aitu ni magakorwo mena guoya na guoya ucio ri no ugirie andu aingi makahota kumira uria mangiagirirwo ni kumira gukorwo magikia kura kanitha ina itemire riko hari bururi to ni twi kanitha ni mwe kana religion atongoria ama kanitha matiganite nio magirire ni meritwo makorwo magiuka hamwe na gukorwo magietha kihonia no ndirari na mutongoria ungiarauga makanitha ni mahitithirie bururi 207 makiuga andu maranirie mauga andu maranirie ukigia na uhoro wa nuthu mugate reke njuge kanitha haria inyitite itemi kwaraniria mutingihota gukorwo ni murauga muthie tuthie irebe-ini kwaraniria kungiuka thutha wa guka irebe-ini na munene witu kana mutongoria wa bururi wa Kenya ni augaga atiriri ukaitwaranirie ni ndanaigua gitandu opposition ya kamera ukaitwaranirie na andu aya marerwo riria marerwo moke maranirie ni maregaga hendiria uyu arenda maranirie ri na waya makarega na woriria aya marenda maranirie na thirikari ri na yo thirikari igakorwo ndiri tiari kwaraniria uguo ukona andu aya ni mareka atia ni marakora idi ni uria ingimateithia riu ta kanitha ni kuga tondu ni hari muthenya uria ucuthireirio ni Kenyans yothe na ti Kenyans ni mehariirie mweri 26 sure ko ne githurano giguthuranagwo mweri 16 umuthe nirio tungiathurana no yo muthe tungire 14 ko ni rucio kungire rucio mweri 17 no ni undu woria gwacenjirio tugikiuga ithuothe ni twaiganira gutire miario ingionekana haha na ndirona gukihoteka kimo kwaraniria ndagikeno tutigitie thiko 10 oguo ri reke ago kuri miarie karanirio ri karanirio after election nirona githurano tagikahanika mutungatiri tondu andu anasane marakiuga gitigakorwo gikihanika kwao undu kurehe haro thiini wa bururi no wage kurehe haro na ukwaga kurehe haro na njira eno undu uyu ungihitwo mbere na kuhitwo kuria ungihitwo mbere kuhitwo kuria tungiuga uhitwo mbere ni thirikari totwe na thirikari na kuri na borithi iria iragitira bururi uriku na ndirakenirio nginya ni munene wa jeshi akiaria haria Isiolo akiuga ni makorangira bururi na maurangire mihaka-ini na thiini wa bururi guku turi tu nikuo kungikorwo kuri na uru no marangire kuria mihaka-ini no thiini gukorwo nikuo kwina thi ona kuo maugite ni makurangira no tuigue tugikena tondu guoya uria turenderio kimondo ti guoya mwega tu ni guoya uri na andu eri milioni 8 na milioni 6 makiumira kungethane aya magioka guthukia githurano na waria magioka guthurana andu aya wendi mwega ri ni aria maroka guteithurana na tungihota andu marathie guteithurana matiagereire kuingirirwo ona angikorwo kimondo wa Ngai uraragio ni igoto ni tuwe wega na tugathererwo ni tuhoete Ngai na twikuhoya Ngai ri he wira wa Ngai na hari wira witu ni gukaumira mweri 26 wira wa Ngai ni gutugitira tu ni njui ni agatugitira na ni aguthie na mbere atugitirite tondu hari wendi kana meciria ma wiki nai Ngai aragiriria mekeke bururi uriku bururi witu wa Kenya ona andu aria ringi uraigua makuite moragitwo ni mirurungano eno andu 40 na hari kaundu ndingienda karorwo muno na aria maroraga na njira nene muno na ungirora 207 Mr. Kimondo kwambiriirie tumaundu tatu ukiigua ni gwetio mass action gwetio mass action ri ni atia gwacungireirie gwacokire kugia haro wagiire haro yari nene muno na bururi ugikorwo ri hateka wi hateka-ini nene muno uguo ri tondu wa uciragwo no ngiri ni kwagireire tucire na 207
toto 2013 ne gwathurirwo ne gwathire wega muno na gutiagire maundu gukigia record thiini wa Kenya yari nene muno riu naho haha toto ni toi murimu haria uriri ni wega kuhonia murimu ucio na ngigweta mandiko ni maugite wimenyererei thiini wanyu gutikagie murimuro hahe na murimururu oigirete forori na muri uyu ngiaga kororwo na njira nene muno no urehere forori mathara maingi muno na tugacokaga kwirira thutha-ini hihi tarumiriri atongoria ya kuringana na inyuĩ mona hinda tukuagwo ru tariu kuri andu ukinyiria hau andu tatatu uguo ni makuite kumana na mirungano ino irakorwo igithii na mbere no ugakora atongoria ciana ciao ni ikaru wega na matiwe kwina mirungano ona matire manyua tia gas niguo hihi gwakinya ate utuike bururi-ini wakorwo ri mwega na ati a Kenya matire tumagirwo ni atongoria Kenyans ndeke njuge ni hari handu mahuthagirwo na njira nene njoru muno njuge njira njoru muno na ndikuga ni thina utumaga mahuthirwo guo ni spirit njuga ni spirit maikagirio na spirit eno maikagirio ri kimundu ithwe turi ahoi Ngai ni tui korora mundu innocent na mundu utari innocent andu aya thiini wa andu acio ni kuri na mikora na gutingihoteka andu maandamano marauga ma thayu kugie na andu marakua niguo ungiarorire mande thigari cito itiarĩirie andu acio maandamano-ini nio mogitire wathie kundu ta Githumo ugikora ni mathie borithi thiini tene ona riu taugaga atiriri geria guikia ihiga borithi ati kugita borithi nitaguikia ihiga borithi nitagwita thina na muthigari uyu akegitira tondu no mundu ti robot ri akegitira ri nikege kugiria tuni ona ni akorwo ni mikora iria ni mikora na ni andu maronania ni wonire he mwaka haria hagwitwo guku kwa koigwa wa mwere borithi ikihithukirwo tukiona kundu ta Mombasa kundu gwetagwo kiria borithi ikihithukirwo na gugituika ni kwa iwo borithi cito ikihofanirio uguo ni twagireire kurorwo na njira nene muno angikorwo andu magite guoya magathie nginya borithi thiini makaga guoya uguo hari na kaundu kahithe gatari karaumbuka na kaundu gakari ni wega kaumbuke turutanirie muigwa na mahira tondu ni wega kiundu kiria kirere iki kigetumeirie ri kigitumuko remwe tungai ni arekagiriria andu ri twambe tumenye thiini niki tondu ne gitu kihoya Ngai kimundu ni tuhoete Ngai na ni tuonete agikondu ni manama tondu thank you mutungatiri tutanathi break hanini tondu ndirona mathaa maitu ni maguthi break ndagika no twamukire ndumiriri cia wonjoria hihi koyo ukorwo kuri atongoria ahoi awainga kana ahoi a ngoma wikorwo ni magongona andu aya maragikwo mararutwo no ni wikorwo gitucokeria kiria kiu tugicokereria thutha wa ihinda ritari kunene tumenye kana kuri ateti maragia imwe kwa imwe na mucukanio ri hitho twambe tuikirie hanini tucoka ihinda ritari kunene.